Karibu sana na nindakwĩgeithia mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ tũrakũrehera tabarĩra ya gũthoma o kaũndũ to nĩkĩo gĩtagwo kĩrathi tondũ tũthomaga maũndũ matiganĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda to discuss kaũndũ kana hutia atumia aingĩ, hihi kũrĩ we personally kana kuma kũrĩ mũrata waku. Wanacemania na mũrata waku ohete nda kana agakwĩra ena nda, no after some time mũgatũngana nake rĩngĩ agakwĩra atĩ ndarĩ na nda ĩyo rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, mũtumia nĩ agaga gũkinyanĩria ihinda rĩu rĩa mĩeri 9 rĩrĩa agĩrĩire kuoha nda na akorwo akĩdeliver mwana wake. Na ici nĩ itũmi itiganĩte iria iaffectaga ũgima wa mwĩrĩ wa mwana ũcio ũrĩ nyũngũ-inĩ ya mami wao. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe ũrĩa wendete mũno nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ wa atumia o ũndũ ũmwe na athuri na agakorwo agĩtũguna na njĩra itiganĩte. Na nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ica ikuhĩ. No tũtanambĩrĩria reke ngwĩre atĩ tabarĩra ya ũmũthĩ tũmĩtabanĩria mũkawa-inĩ wa Golden Palm mwena wa Keno, na ningĩ tabarĩra ya kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes. Na Brico Homes ihinda-inĩ rĩrĩ project ĩrĩa marenda wĩtharĩre na njĩra nene nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Juja Masto, just 7 kilometers from the super highway, na bara ĩyo yothe kũingĩra nginya Mathito nĩ arami. Mĩgũnda ĩyo nĩ ya 50/100 na ĩrathiĩ tu na mũigana wa 1.3 million Kenya shillings, na ũrabatara tu kwamba kũigithia deposit ya ciringi 100,000 nigetha marĩhi mau mangĩ umeke o kahora na ihinda rĩa mĩeri 9, 1 up to 9 months. O rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura, na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra na mbeo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku ya Pauline wa Brico Homes nigetha akorwo agĩkũhe ũhoro makĩria. Eka rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, toguo ngũkwĩrĩte o rĩngĩ mũgeni witũ nĩ ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Hi daktari, how are you? Nĩ mwega mũno ĩ. Rĩu ndiũ kana nĩ twetĩkĩrio kũgeithanagia na moko kana bado? Tũrerwo bado. Bado tũthiĩ na mbere kũgeithanagia cia atandũ me kĩrori-inĩ. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Ũnene wake ũroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Rĩu koguo eroreri aitũ ndatwarwo gakona-inĩ nĩ Karo arenda kũmenya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwana wa ithaa rĩmwe kuma harĩa mũthuri makĩonanĩra na mũtumia wake kinya mĩeri 9 kana ciumia 40 rĩrĩa mwana atuĩka wa gũciarwo. Rĩu koguo rĩ tũkũrora ũgima wa mwĩrĩ wa mwana na tũrore ũgima wa mwĩrĩ wa nyina, na hau gatagatĩ-inĩ of course no nginya tũkĩrore ũgima wa mwĩrĩ wa ithe wao tondũ gũtikĩrĩ mwana umaga, no Yesu Kristo tu waciarirwo atarĩ na ithe mũciari. Nĩguo rĩu rĩ Karo nĩ ũhoro wa ma. Reke twambĩrĩrie na hamwe ke ngwĩre kĩũndũ kĩmwe gĩgũkũhahũra na kĩhahũre hihi andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera. Thĩinĩ wa atumia 100 arĩa moha nda ũmũthĩ, arĩa makuaga nda ĩgatuĩka nda thutha wa kiumia kĩmwe makoragwo me 65. Aya. Thĩinĩ wa atumia 100 rĩmwe arĩa moha nda mũthenya ta wa ũmũthĩ, arĩa magĩaga na mwana ũkwĩnyitĩrĩra nyũngũ-inĩ ya ũciari nĩ 65. 35% ya ciana iria ciatuĩka ciana mũthenya ũmwe, 35% imiscarryagwo kana ciumaga nda within the first 7 days. Oh my, ndiroyo gwa ndagĩtarĩ. Koguo nĩ mathabu makoragwo me maritũ mũno. Koguo na mũtumia no age gũkorwo akĩmenya atĩ nĩ arohete nda. Nĩ atumia aingĩ mũno. Oh yes. Nĩ atumia aingĩ mũno. Gatagatĩ ga haha twĩtaga fertilization. Harĩa mũtumia itumbĩ rĩa mũndũrũme na rĩa mũtumia cinyitanagĩra kana sperm cell na egg inyitanagĩra. Kinya mũthenya ũrĩa implantation kana kwĩyenjera kwa mwana thĩinĩ wa uterus tũteage ciana 35%. Oh my. Na gũtirĩ kwamenyeka exactly itũmi, na hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria njuge nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo tondũ itũmi imwe tũgeragia gũcaria nĩkĩ kĩratũmire ĩno yume tũkarigwo. Rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ atumia aingĩ mũno toguo Karo wa Mwaura uga mohaga nda na mũira ona amenye na ndarĩ ĩkoima. Atumia 35% nĩguo mekaga. Namba 2 aya
aya keyenjeire ri gaka kana karia getikirire kwiyenjera ri na keyenjagira gathondeka kiria twitaga placenta kana njogu ya mwana thiini wa cio ri ni nuthu yao tu ikinyagiriria mieri 9 koguo ciana iria nyingi thiini wa uturo wa guku thi muhuro wa riua ciana iria nyingi ni iria tuteage na ikuo ikuo cia riria mwana thiini wa uterus kana riria ara travel kuma na haria ovary-ini through the fallopian tubes kinya agigakinya kwiyenjera koguo hakuhi ya nuthu ya thi tondu thi riu tari wina hakuhi andu bilioni 7.5 ri nuthu yao ri ndiri ho na ndikinyanagiria itumi ni iriku hau neho ngwiciria hakuhi temburi tatha niguo itumi ni iriku number 1 no turore kindu gitagwo genetics genetics ni miumbire muciarire uria mundu ombitwo mundu na muthuri wake mundu na mutumia wake uguo ni kuonania atiriri ni kuri chromosomes ri ni tunyamu tuu tukoragwo tuhiana ta ruthario ta ruthario rwa father rwa Maria mutheru kana rukahana ta ruria rugaga mahoya na andu a Githeramu chromosome tuhana uguo twarite raini koguo ri ni ithiaga ikarega kuthimana ukona tugaga atiriri ati kana ri gakoragwo na 46 chromosomes karutaga 23 kwi nyina na 23 kuma kuri ithe rimwe na rimwe ri ciahota kuhingicana ugakoraga atiriri chromosome cia ithe ri for example just as an example handu hau korwo ci 23 ri ikorirwo ci 24 kana handu hau korwo ci 23 ri igakorwo ci 21 koguo ri tukauga muthuri no akorwo na mistake cia chromosome na mutumia no akorwo na mistake cia chromosome igithii kunyitana ri handu ha kiara giki na giki nyitane ri gaka na gaka inyitane ri gaka na gaka inyitane tutu tugithii kunyitana ri tugakora kwina problem hena handu ha kinya ai chromosome ciarega gwika ata guthimana riu mwana uyu ni ekuformu na tugaga mwana ucio ri ena diploid mwana uyu wonagia na diploid ona ni kuri triploid wona hiana uguo ri ni kuonania atiriri riria tukambiriria guthondeka cells cia guthondeka rurimi ri tutigathondeka rurimi tugathondeka kindu kingi riria tukarika guthondeka kuguru ri tutigathondeka kuguru tugathondeka kindu kingi tondu o chromosome ri ina wira wayo koguo ri kindu kia mbere tuciite ni genetics kana uria mundu ombitwo na chromosomes ciake kiu ni gitumi kinene muno na ona ni gitumaga riri mwana haithuru agiciarwo no aciarwo ri akakorwo na kawathe kana mawathe ngai ri tukiuge nature ni undu andu aria magitikitie guri andu mekuo matagitikitie ngai ri tuge nature ri ndiendete mwana utari mwega koguo nature nayo ingirora yone mwana eguciarwo ringi atari guoko kumwe ni murutaga koguo ni kugia na miscarriages early spontaneous miscarriages ikoima ndekoima tu mwiri ukona riu ri mwana uyu ni aregire guthondekeka mwiri ukaruta ni kuri condition tugaga atiriri na andu na manaigua indo ta blighted ovum na hydatidiform mole ni riria riri mwana uyu ri onarega kuformu bio ni arega kuformu kuma riria itumbi ni rionana itumbi ni rietikira sperm cell na ni ciambiriria guthondeka kana no ciakinya stage yo ya mbere ya kugayukana ri mwana uria ri akarega kwambiriria kuformu mwana ambagiriria kuformu na mutwe na nikyo muigua tukimwira inyu atumia riria mukumenya ni ukugia nda ni ukuoha nda ni wega kuria indo cia green muno green vegetables muno ri ni ndindaga ngicokerithiria kuria indo ta broccoli kuria indo ta spinach ni very important tondu icio cina folate kana folic acid na nikyo muiguaga atumia makirwo atiriri akorwo ni urabanga kuoha nda ri ria indo cia green na wivange tene tondu
nigetha tucarie folic acid ona ni kuri riu folic acid commercial iguragwo mundu akaheo akambĩrĩria kũnyuaga tene nigetha riria mwana akambĩrĩria guthondeka mutwe ri munyiginyigi na mutwe guo mwenyewe ri ukanyitana ndiuka ni muri mweciria rototia niki handu haria handunda haha mutwe kana kanini ni kuonania atiriri he handu cinyitanagirio kwi ngathika mutwe ni uri ngathika munyiginyigi ni uri ngathika ngathika icio cihuthagira folic acid nigetha inyitithanie mwena uyu na mwena uyu ungi na ingiaga ri nikio uiguaga mwana ni aciarwo na tombo wi nja wa mahindi na ciana ona tari uguo mugithi kundu ta Kenyatta kana Pumwani ni mukora ciana nyingi iciaritwo tombo wi nja mahindi ni maregire gukunika wega ni kwaga nyeni ni kwaga folate ni kwaga folic acid na ni kwaga broccoli na ni kwaga spinach na ni kwaga makondovia riu koguo riria muigua tukirana hana karo uhoro wa mirire yo ti mirire ya goro no ni mirire very very important tondu riu tari ikondovia ri folate nyingi muno na ni ritumaga mwana aciarwo ona emugi na hakiri njegega koguo gitumi kia mbere kiria twari uhoro wakio tweherera riu genetics kiu kingiri ni mirire miega wamenya ni uri ohanda na ni njiraga andu mamenyerere thikũ ici mundu ni abangaga ati na riu ni ndiri ohanda he maundu maria mundu ambagiriria gwika na he maundu mamwe atigaga gwika for example no nginya utige kunyua thigara akorwo ni unyua thigara no nginya utige kunyua njohi akorwo ni unyua njohi mutumia na muthuri o eri tondu turenda riri gucaria indo iria ingithukia hinya wa undurume the sperm cell na itumbi na kana riria iroka kunyitana ri kana he kindu ingituma ciage kunyitana wega twacoka riu tuoka twehera uhoro wa genetics twoka irio mirire-ini ri na minyuire-ini ya dawa ni kuri dawa itagirirwo ni kunyuo ona hanini mundu ohete nda mundu kuma ndagika iria wamenya riu ni ndohanda riu kuria na ndui kuria andu ni mamenyaga kwanja arume ni mamenyaga muthenya uria maskogol aingiria ni amenyaga ni aiguaga mwiri wake ona mutumia ni agirirwo ni kuigua na mwiri ucio wakwa wika undu wathie na mbere kuma ndagika iyo ri ni amenyerere tondu ni matuika eri kana atatu akorwo ni mutumia na riu ri hari indo kana maundu kana meikarire agirirwo ni gutigana nayo na ingi agirirwo ni kuadapt kana kwambiriria guikara na maundu macio ri no matume mwana akorwo atari mwana mwega oje kana mwana ucio ri na kiugo kiu gitikoragwo gikiega no riu ri gutiri tungika tondu ciugo icio ri ti ithuĩ twaciũmbire mwana age gukinyaniria ni kugwetete riri kindu gitagwo blighted ovum na ni ngwenda kugweta kingi gitagwo hydatidiform mole mwana akarega gutuika mwana instead agatuika mai kimai kina kuu thiini na kuu uterus mwana ucio ri tondu ni njiraga atumia ni wega muno waigua ni ngoru ni aingira na waigua ni ohanda na wambiriria kugia dalili kindu kia mbere ni guthie gwikwo ultrasound scan ultrasound scan ino ni yo ikurora kana kwina mwana kana gutiri tondu andu aria magiaga na hydatidiform mole for example eguthie na mbere kugia nda na nda ino ikambiriria kuneneha nenehaga narua kucinda nda ya kawaida nda iria njega ino inenehaga na ihenya mundu ena nda ya mieri ĩna akonekaga tari mieri 6 iyo ni hydatidiform mole na nikio tugaga atiriri thie wiko ultrasound scan tumitaga first obstetric ultrasound scan mbere umenye kana titheru ni mwana wikuo kana ni mai mekuo na niri ndagitari ari wega ni wiki kumeri ko mwana onekanaga riria ari ndogikwo scan ni kuma wiki iriku thiko 21 ni njega kuma thiko 21 ni hau ri ni wega guthie guthimwo riu ri na maroraga indo nyingi akarora mwana eyumbiire ha makarora kana mwana ni arathondeka skeleton makarora kana mwana ni arathondeka ngoro makarora kana mwana uyu ehandite haria iguru uterus kana mwena kana haha kianda tondu rimwe no akorwo na guku kianda muno
arege gukinyaniria njirie twariririe riri ni itumire kuingituma mundu arege gukinyaniria koguo ri ultrasound scan ni kuga maundu macio mothe ona ni kuga kana gakoro ni kambiriria kuhura na gakoro kau ri kahuraga na ihenya ahota gukoraga kihura 130 nginya 150 hau gatagati-ini kangiaga ri ni twamenya twina thina gakoro kangiaga gukorwo ni karahura thiini wa wiki iria twauga ithatu ri thiku 21 guthii uguo nginya thiku ni tuge 35 ri mwana ni ambagiriria kiongo ni githondekaga na maitho makeonania haria makagea na kiongo giki ri gikoragwo gikinyamu kinene kihiana tari kiongo gia thamaki tari kiongo kia nyamu ngumi tari kiongo kia nyamu iria ya rui hippopotamus kiboko kihianaga tari kiongo kia muthemba ucio na skeleton ya munyiginyigi ri ikambiria gwithondeka kungigia ndawa itari njega nayo ni topic nene muno thiini wa ruthiomi rwa urigitari tumitaga teratogenicity ni kuri ndawa ithia igathukia mwana agithi guthondeka goko ri teratogenic drugs na nikio kwiragwo ndukanywe ndawa nginya wonie wathirwo ni ndagitari tondu ni kuri ndawa igiragia guoko guthondekeke hari imwe celebrated itindaga ikigwetwo ina no wega ndimigwete ona ni etagwo thalidomide yatumaga mundu aciarwo atari ciega ndari guoko na ndari guoko no ena kiongo na toso eno enayo no moko ndari ukonaga andu ona ni macokete guka social media ini ukonaga mundu uriaga na kuguru ukonaga mundu uria maundu make mothekaga na maguru tondu ena maguru meri mega no moko hatiri ona kamwe matiafomire iyo niyo twitaga thalidomide effect na niyo teratogenicity hindi yo ni riria ndawa na ni kuri mirire imwe ni kuri ndawa imwe ikoragwo miti-ini kana igakorwo irio-ini ingirehe teratogenicity na nikio ndiracokera rita ria gatatu ati ni wega guikara ugikagwo ultrasound scan nigetha ukamenya kana ni ugithie thibitari wicirite nausea ni undu ungi uheo ndawa na ndumenye kwanja ndawa icio cia nausea kana kuigua kirungurira kiungulia kana kuiguaga ugithiururukirwo ati tondu wina nda ndawa icio imwe ciacio ni njuru muno ikoragwo ci teratogenic ni kuonania ati no ithukie mwana riu ri mwana uyu for example tuthie na mbere na example iyo twamita ya hydatidiform mole iguthie mutumia akagia nda ikaneneha na ihenya gucinda nda ya kawaida wa muthima mathugumo ri mokaga positive highly positive he kanyamu hormone irutagwo ni haria tureta the uterus ri in particular tika uterus in particular jogu ya mwana ri hau twitaga aria rurira ruthiete kunyitanira na nyina ri ni hari hormone ciumaga hau hormone icio ri nicio tuthimaga cietagwo HCG human chorionic gonadotrophin beta human chorionic gonadotrophin niyo tuthimaga mathugumoni riria ukona werwo atirehe mathugumo kana ukaguraga strip ugathii ukarindaga strip gagacenjia rangi ri niyo itagwo human chorionic gonadotrophin HCG na ya mutumia uyu wina mwana utari mwega ri yukaga highly positive koguo nage na nda nene na nda njega na etari na taswishi kumbe ni nda etari njega na ona ndewe rikitie kuma tondu yambagiriria gutatia gathakame na haha ni gwenda gucokerithiria njuge ni uru muno mutumia kuona agitatia thakame hari ya mweri ririe na nda tondu ni kuonania he kindu gitari kiega na kuu thiini na andu aria me iyo itagwo hydatidiform mole mambagiriria na gutatia gathakame wacoka ukanotice atiriri ni arauma mai ni arahururuka tumai tari twa infection na marigitari ni gwenda kumwira na inyu midwife ni kaingi muheage mutumia riri ndawa cia gwikira na kuu thiini ati ni kadida kumbe ni nderoima koguo ni wega guthima na ugathima iyo tureta beta HCG human chorionic gonadotrophin igikorwo inyingi muno ri ni kuonania kwina gathina na nda nginya yo nde ni cokaga keruta spontaneous miscarriage
ikeruta tu mutumia agithie na mbere na mawira make ringi ni guthambia arathambia nyumba kana ni kuinukaga aumite wira-ini mirinjite ahiuite ugakora ndere ari ni ahururuka agikuyu keugaga kuhururuka kwa nda kuhururuka kwa nda kuhururuka kwa nda ni nda riria yeruta itaninite mieri 3 in the first trimester na yari very common no ni kuri andu iregagira nda iregagira na ku uterus-ini ithiaga na mbere gukura na yari kuona tene ndimite ritwa nimite yetagwo riri ihu ria muthuthuma ihu ria muthuthuma ri ni ihu rinenehaga mutumia uyu akonagwo piu ena nda na thimo na mathugumo akoneka ena nda na thimo na thakame akoneka ena nda no kumbe ni ria muthuthuma ritire na mwana ritigaciarwo ni rirutaga after around the first trimester igiuka guthira ni mai maumaga mai mahana riri ni ukona uria to grapes tukoragwo tuhanya twinyitireire mai matenderu mekuma mai maingi hororo nikio retwo kuhururuka kwa nda mekuma mai hakuhi ona lita 2 cia mai riu haria thiini ri ugakora hena kerurenda kumbe ni mwana ndathondekire area egwitwo njogu ndiethondekire riu njogu niyo yatuika kanyamu kau gatenderu na ukona ndeo niyo ima koguo riu nituona mathina thina wa kana thina wa mbere tuikaraga tugicokeraga yuma genetic thina wa keri mirire thina wa gatatu ni hydatid for mole na blighted ovum thina wa kana ni mirimo ukona atumia maikaraga makirwaraga makirutaga giko na guku kiingi ukona mutumia ni araruta kumbe ni akoragwo na chlamydia na akoragwo atukanitie chlamydia na gonorrhea na syphilis na candida ciothe na ni iranunga hindi iyo na riu ri iranunga niki kindu giothe kiranunga ri tikiega agikorwo gitiranunga wega ni kuonania atiriri he kindu kirabutha na kuu thiini kai mwana ari we kirimu aikaranie na kundu kurabutha koguo no kunyururukaga koguo mukemenyerera hindi ria mutumia ena nda kugia mirimu iyo ni raithi muno ni kwenda gucokia kiuria kimwe njuragio tondu ndona gichanzi giki kana ni wega mutumia riria ohete nda monane na muthuriwe eni there is nothing wrong there is nothing wrong atiri undu no muthie na mbere kuonana o uria ndera thie kinenehaga ri niwe guthie kimugiragia tondu ni guthie ringi gitagi kinenehe mwageria gwika uria mwikaga na style iria mwikaga nacio ri igakirega caria style ingi nawe muthuri umenyerere muno tondu ungirehere mutumia waku nda murimu hindi ri ena nda acoke agie murimu agie chlamydia kana agie gonorrhea kana agie syphilis kana agie ona kanyamu kahuthu ta herpes simplex ndeo niyo ima koguo he mirimu irutaga nda itumaga nda yume na he mirimu na riu ndagitari ri mutumia agia infection muritu ri ni rigitagwo na dawa bado kuri dawa ni kuri dawa ndagitari ni athomithie ni hari topic njugire tuthomaga na tugathoma na details ndamita teratogenicity hatire dawa etwaragwo in the market thiini wa thi dawa ciothe ni registeragwo na gutire dawa etwaragwo thiini wa thi itari njike teratogenic tests yambagiririo na gwikwo na mbea na igekwo na tuthungura igacoka yakinya hau ri teratogenic ni effect yake ni effect ya riria dawa igikorwo niwe rathukia riu ndagitari ni akoragwo athomithitio akorwo ni antibiotic akerwo antibiotic ino ri ni ri teratogenicity ino akorwo ni dawa cia amoeba akerwo dawa ino ya amoeba ino ri ni ri teratogenic effect ino akorwo ni dawa ya virus ni ekwirwo na dawa ino ya virus ni koguo ni kuri githomo kihiu kiritu muno gia guthomithania ruthiomi ru kana muhirigo ucio wa githomo uretwo teratogenicity no ndagitari wike ungimenya dawa iria itari teratogenic riu ni rita ria kana ni gitumi gia kana kingituma nda ithuke guku gatagati-ini ka mirire ri ni turoraga riri mai mwana arathambira kiini mai-ini amniotic fluid mai macio ri manginyiha mwana ni oimaga
Oh, manginyiha mwana nĩ oimaga maĩ macio ningĩ mangĩingĩha mũno mwana nĩ athambagĩra kinya ningĩ magatindĩka nda ningĩ koima koguo no nginya tũgĩe kĩndũ twĩtaga optimum level ya maĩ macio kũu mwana arathambĩra na nĩkuo araruta irio ciake optimum na indo icio ciothe rĩ no cioneke na obstetric ultrasound scan harĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũgwetete harĩa kĩambĩrĩria no tũtinekĩra ũritũ twauga atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ tondũ Kinyugo gĩa gũciarĩra nĩ kinyugo kĩnene rĩ nĩ ta ndigithũ nene rĩ egwĩthecereire ha ethecereire na harĩa kĩanda tondũ agĩkorwo hakuhĩ na cervix na gũkũ kĩanda na gũkũ kũraya na gũkũ ũguo rĩrĩa arathaka tondũ nĩ ekwambĩrĩria gũthaka mwana ambagĩrĩria gũthaka tene o mweri wa mbere andũ meciragia ni rĩrĩa we waigua no rĩrĩ rĩngĩ arĩ o kuo no rĩu rĩ kũrĩ hĩndĩ angĩkorwo harĩa ethecereire rĩ harĩa nĩ ũraigua rĩu nĩ kĩnyugo kĩnene kana nĩ gĩtigithũ kĩnene kĩu tũreta after all uterus ĩgĩikaraga twana tũtatũ koguo nĩ kũndũ kwariĩ mũno ethecereire angĩthecerera na haha kĩanda mũno rĩ hĩndĩ ĩyo aracoma coti arathaka rĩ angĩgĩkinya umbilical cord amunye na twanona rĩngĩ rũingĩ mũno ona egũkiuma ona mwana egũkiuma that is a cause of a miscarriage na ĩruo mũno miscarriage yake ya rĩrĩa mwana arĩ we watutha kana amunya kĩndũ gĩgwĩtwo umbilical cord na amunyanĩria rĩu njogu nĩ yamunyũka na umbilical cord nĩ yatuĩka kana placenta rĩ yo yenyewe rĩ nĩ yaumana tũkauga placenta previa atĩ placenta rĩ nĩ gĩakonokana ta ũrĩa mũkwa wa bata mũnene umaga koguo nĩ kwanoneka ũndũ ta ũcio hau nĩ namba 7 ya mathĩna ma mũtumia ena nda angĩkorwo atekũrĩa wega rĩ na nĩ ngũcokerithĩria hau maita maingĩ mũno ngũgũcokerithĩria nginya mwenda kũndakarĩra mũndakarĩre angĩkorwo ndararĩa nyeni wega rĩ angĩkorwo ndarĩ na iron ya kũigana rĩ ndarĩ na copper ya kũigana rĩ ndarĩ na indo iria ciendagwo cia cobalt ndarĩ na vitamini cia kũigana ta vitamin B complex rĩ mwana ũyũ rĩ mũtumia ũyũ nĩ atuĩkaga nĩ agĩaga malnutrition mũtumia angĩgĩa na malnutrition mũtumia angĩgĩa na malnutrition agĩe anemia mwana nĩ auma haya mwana ũyũ rĩ nĩ twendaga gũikara tũkĩroraga ciĩga ciake irakũra na speed ĩrĩkũ tondũ rĩmwe rĩ nĩ tũgĩaga na retarded growth ũkona mwana rĩ ndarakũra na speed iria agĩrĩire rĩngĩ na rĩngĩ ũkanotice atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ akũrire na ihenya mũno nĩ gĩtuĩkire kĩ giant na mwanaigua atĩ arerirwo reduce kũrĩa indo cia carbohydrate tondũ mwana nĩ anenehete mũno mwana igua ũguo koguo mĩrĩre nutritional aspects na nĩkĩo mathiĩ kũrĩa gwĩtagwo prenatal clinic magĩrĩirwo nĩ gũthomithio harĩ kĩndũ gĩa kenda ngwenda kũgweta mũtumia wothe rĩ nĩ agĩaga na hormonal changes hormone nĩ icenjagia tondũ rĩu rĩ ona period no ngarakĩona nĩ kũrĩ atumia magĩaga na mĩrimũ ta diabetes ukaigua mũtumia rĩ nĩ agĩa gestational diabetes nĩ agĩa na diabetes ya tondũ ena nda na diabetes ĩno rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmenyeka rĩrĩa arathiĩ makiriniki rĩ ndakanoke kiriniki ainũke atathimĩtwo cukari na nĩ wega mũtumia wĩna nda gũikara agĩthimagwo cukari fasting atarĩte kĩndũ na afternoon agathimwo rĩngĩ tondũ angĩgĩa na diabetes mwana ũcio no oime tiga diabetes mũtumia nĩ agĩaga kĩndũ kĩngĩ tuga pre-eclampsia pre-eclampsia rĩ nĩ rĩrĩa mũtumia agĩa na high blood pressure nĩ ũndũ wa kuoha nda mũtumia akagĩa na high blood pressure ĩno ĩngĩaga kũmenyererwo ĩngĩaga kũheanĩrwo ndawa na ciĩkwo ndawa yumaga gwĩ pre-eclampsia ĩgatuĩka eclampsia eclampsia nĩ rĩrĩa high blood pressure yaneneha na mũtumia waimba mũno magũrũ harĩa rũnyarĩrĩ ũkona ona nĩ aimbire rĩu nda ona nĩ arĩirwo nĩ mũtwe mũno mũtumia ũyũ ũkona ona nĩ ambĩrĩirie kuona marundurundu mũtumia ũyũ nĩ arwarire na arorwo rĩ dalili ĩrĩa prominent mũno rĩ nĩ high blood pressure ndiramĩta eclampsia na
yambagiriria pre-eclampsia riu koguo na twi namba 10 riu tuthiete muno ndagitari ndira njire mwiroreri atiriri ngucariria kwina nduma na ndatuma gutuke no nie ndirenda atiriri to twina ciuria ingi nyingi to nie ndagitari kuma haria kiambiriria no ndirenda kumenya kana hihi kuri atumia thaa ici mara face challenges ici no ni haria matari mamenya ati thaa ici magire na rukenge menyiteire kuri angi mangienda kumenya kana after miscarriage mari na opportunity ingi kuri angi mangienda kumenya makiria kiria athuri ao magire kuria na kiria magire kuria ndira ndagitari ri twethe handu tungihota gwikira part 2 tondu nie kabandwarane nawe na makinya no ndigirire mwiroreri witu kana murutwo witu ni athoma twi hamwe ni sawa sawa tugwikiria oro hanini nigetha tucoke na gicunji gia keri kiria ndagitari agutwira number 10 na ningi oho ni tugukorwo tugithie na mbere na ciuria iria turi nacio muthenya wa umuthi ritwa riakwa ni Kinyugo Mwaura.